Ihenya rĩrĩa taũni ya Eastleigh ĩrakũra narĩo, rĩtihana tarĩ hakuhĩ kũnyihanyiha. Nyũmba cia kĩrĩu nĩcio cigemetie taũni ĩno, na okona ĩrĩa wehũgũra, angĩkorwo ti aki maronekana marĩ ihenya-inĩ rĩa gwaka nyũmba ĩngĩ ndaihu, gũkĩra ĩrĩa ĩrĩkĩte ica-inĩ ikuhĩ, nĩ macini iraingĩra mwako-inĩ, kwambĩrĩria ihenya rĩrĩ na mũthia-inĩ, mĩako ĩno ĩracenjia ũthiũ wa taũni ya Eastleigh. Nĩgũkũrĩte mũno mwena wa nyũmba, ũkona nyũmba cigĩakwo, niĩ ona kaingĩ njugaga nĩ kũmera iramera. Tondũ o kĩroko nĩ ũkuona handũ kwĩna mwako na mwako ũrokĩra na ihenya mũno. Na ndokire ĩtakũrĩte, ona bara ĩno ĩ haha mbere ndĩakĩtwo. Na biacara gũkũ nĩ ũrĩa gũkũrĩte, manyũmba makĩtwo manene manene, ona kwĩ nduka ciakĩtwo nene mũno, ciũkĩte mĩaka mĩnini mĩthiru. Gũkinyĩria rĩu kwĩna nyũmba cia mũtukanio wa nduka makĩria ma 70, iria cituĩtwo kĩhumo kĩa ũmatho nĩ onjoria mũno a nguo, indo itiganĩte cia ũgemio, thimũ, indo cia thitima, irio, gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Kũringana na rekondi cia thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi, makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ cicenjanagio o mũthenya mwena wa Eastleigh, makĩria ma andũ 200,000 makagomana gũkũ o mũthenya, gũkinyanĩria biacara itiganĩte na igũrũ rĩa mothe, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magoti marĩa monganagio, kaũntĩ-inĩ ya mũciĩ mũnene kiumaga Eastleigh, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩte bata wa taũni ĩno, mathabu-inĩ ma thirikari ya kaũntĩ. Na wale dhana wanasema ati munaweza pita CBD, sisi tunaamini tayari kulipa ushuru tushapita, na muda kidogo, si tunapanuka paka hata tunafika CBD huko tunasonga, sio kila mahali tunaendelea. No mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya onjoria a Eastleigh aroiga atĩ ũhotani ũrĩa taũni yao ĩgwatĩire kahinda-inĩ gaka nĩ mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mĩaka 15 mĩhĩtũku, ĩrĩa kũrĩ andũ amwe nĩ ta mũthenya wa ira. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Eastleigh kĩarĩ mburoti iria ciakĩtwo nyũmba cia gũkomborwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra Nairobi gatagatĩ. Yahetwo ngumo nĩ nyũmba ĩmwe tu ya gũkomwo nĩ agendi ya Garissa Lodge. Hiyo Garissa Lodge ni shopping mall, bado iko. Imejengwa sasa gorofa kama 10 na kitu. Wakilala tu kwa hiyo mahali sehemu wanalala kama lodging, wakaanza kugeuza kuwa biashara sasa. Usiku wanalala hapo, mchana wanafanyia hapo biashara kuuza nguo, bei rahisi. Ikifika usiku ni lodge na mahali ya kulala. Hiyo ikaendelea hiyo fikra sasa, kila mtu unajua Somali wakiona kuna fursa hapo, watu wakasema sasa si hii mahitaji ya na nguo walikuwa wanatoa sehemu, walianza tu kidogo kidogo. Baadaye watu wakafikiria wakasema sasa biashara, hapa kuna biashara. Watu tu wakaungana pamoja wakaanza kununua manyumba ile ndogo ndogo. Hussein aroiga atĩ mũthingi wa thabarĩ ya kũgarũra ũthiũ wa Eastleigh yarĩ kwĩhokana. Andũ karũndo manyitanaga, na o mũndũ akaruta mũthithũ wake, ciaturanĩrwo, cigakorwo cirĩ mbeca njiganu cia kũgũra mũgũnda na kũhanda mwako. Kwĩhokana gũkũ gũtũmaga ona agũri a nyũmba iria ciĩrĩgĩrĩire gwakwo marute mbeca, waki ũtarĩ ũrambĩrĩria na mwĩhoko wa atĩ matigakungio wara. Kwa mũhiano, nyũmba iria cirakwo kahinda-inĩ gaka nyingĩ nĩ cirĩkĩtie kũgũrwo. Igũrũ rĩa ũguo, arĩa marutĩte mbeca cia waki ũyũ, amwe ona matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia-inĩ o mũndũ nĩ akona baita yake ategũkungio ara. Tuseme kwa mfano, nyumba inauzwa 60 million au 50 million. 50 million, watu 10 wanaleta 5 million. 5 times 10 watu 10, hiyo sasa inakuwa 50 million isha. Baada ya muda sasa demand ya watu kutaka maduka iko. Sasa unasema weka deposit. Off plan inatengenezwa, kila mtu ana book sehemu yake. Akibook sehemu yake anaweka deposit. Ile deposit inawekwa, sasa unaanza kujenga polepole kwa ajili uaminifu na kuaminiana ndio iko hapo. Mwenye analipa pesa anaamini kwamba hawa watu baada ya mwaka mbili watapatiana maduka vile waliandikiana na hawatakosa kufanya hiyo jambo waliaminiana. Na mwenye wale wengine wa 10 walichanga hiyo pesa ya kununua,
wanaaminiana kati yao. Hakuna mtu anatoroka na mwingine, kila mtu ni kuaminiana. Wewe uwezi amini ndugu yako na uwezi amini jirani yako, ndio inakufanya ukae vile uko. It's estimated that 40% of building constructions in Nairobi is happening in Eastleigh. And this is amazing because every building that you go to, the tenants, there's a waiting list of tenants waiting to occupy that building. Mwakire wa nyumba nyingi guku urarumirira rurenda rumwe. Gorofa cia thi cirahuthirwo ni onjoria na cio cia iguru igatuika nyumba cia andu kana mikawa. Wigwatiri wa migunda guku Eastleigh no urathii na mbere na nyumba cia tene iria citigarite angikorwo ene matiri maragwa mutego-ini wa kuhwo na mbeca nyingi iria cikirite thogora wa migunda ino iria cirutagwo ni onjoria guku no thiku maratarirwo tondu aru nao ni maregete kwirica magerio maya. Nituge muno changamoto ria ikuo ri tariu akonta nyumba tene ndu ona ena matuka haha hena nake mararutira wira wao. Rĩu hagoka hakorwo hena mũgũri wa kũgũra nyũmba ĩno. No ona ithuothe twĩ haha nĩ twoga handũ ha kũrutĩra wĩra. Koguo ũbocagwo ũcoke mũciĩ. Tondũ twaheo ndũtithia mĩrĩ ĩtatũ rĩ, ndikũhota kwĩbanga na matuka marĩa makwo thikũ ici nĩ makoo mena mbei ya igũrũ mũno. Kaingĩ nĩ harĩa ndonire twahĩtĩirie nĩ njohi. Njohi. Athuri aya makũra kana magĩkua rĩ, maratigĩra mĩgũnda ũũ. Anake aya, mũthuri ũcio akĩrĩkio, mbere akĩrĩkio gwĩkwo atĩ. Nĩendirio nake mũgũnda ũcio athiĩ akanyue mĩgũnda ĩno rĩ nĩ tũramenya nĩ amarenderio ti andũ maumĩte rũgũrũ ti andũ maumĩte na he kũrĩa maumĩte na the truth is this nĩ mekuoya ona Kĩambu ĩno no ĩgũthiĩ tondũ warora andũ aya mathiĩte South B, South C, Merũirũ woka nginya Gĩkũyũ kũrĩa maraingĩra kũu kahora wathiĩ Rũngai mekuo kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ atũraga no Mũgĩkũyũ is an endangered species. No besha ishi nyigyo, ojoria a Eastleigh mashirutaga ko. Gwatanira ya ojoria, nikanite thitango ciati besha imwe, ni magendo maria matafanagirio muhaka-ini wa Kenya na Somalia, gugo cia kurega kuriha magoti, thuguri na ikundi ngananie, kana uthambia wa besha. Marangabi tulikuwa na mkutano na KRA. Kuhusu bei inaongezeka, yani bei wanaweka tu bila consultation, bila nini, wanaweka juu. So kama mtu halipi ushuru, kwa nini tunakutana na KRA kuhusu hiyo jambo? So tunalipa ushuru kama wakenya wengine, tunafanya biashara yetu kwa kihalali, na tunajenga uchumi. Igoro rĩa ũhotani wa gũcenjia ũthiũ wa Eastleigh, onjoria marerahĩra kũhingũra nyũmba ya nduka ĩrĩa yaya gũkorwo nĩyo nene mũno gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Nyũmba ĩno ĩgwĩtwo Business Bay Square na ĩgũkorwo na nduka 3,500, bengi 12, thibitarĩ 3 na mũkawa wa gĩkĩro gĩa 7 star. Waki wa nyũmba ĩno nĩ kũrĩkio ũrarĩkio na nuthu yayo nĩ ĩrĩkĩtie kuona onjoria. Kwanza December gũkoragwo kũburikĩte mũno gũkũ. Andũ makaga kuma Kenya kwĩ othe magĩra indo gũkũ. Na manyũmba cia gũikara ciakĩtwo nyingĩ mũno gũkũ. Kwĩna ũkũri mũnene ona gũkĩra Nairobi taũni rĩ. Gũteithĩrĩirie atĩa inyuĩ na biacara cianyu? Biacara ĩgoka wega mũno. Tondũ kinya acio maroka nĩ mokaga magĩgũraga biacara citũ. Ona riũa rĩatherera, taũni ya Eastleigh ndĩkomaga. Kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, onjoria a mĩarĩro nĩrĩo mambagĩrĩria wĩra wao. Na hau kabere matũire matitimũranaga na ene nduka na nyũmba, nĩ kwendagĩria mĩromo-inĩ yene, indo imwe no na thogora ũrĩ thĩ. Wũiguithanio wa kũmetĩkĩria kwarĩra handũ o hothe kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ no kwagĩrithia wagĩrithirie mathaa ma mũthiũrũrũko wa mbeca na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa rĩmwe watũmaga andũ aingĩ maritũhĩrwo nĩ kuoha thabarĩ cia gũthiĩ Eastleigh. Ahũria biacara mwena wa Eastleigh aingĩ ao marĩ a rũrĩrĩ rwa Cumarĩ maroiga atĩ gũkinyanĩria gũkũra kwa gĩkĩro gĩkĩ gũtwaranaga na ũnyitanĩri, kũiguana na mũno makĩria kwĩhokana, kururĩra kwĩhokana. Ngĩribotera Inoro TV kuma mwena wa Eastleigh kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru Wanyambura.